wakwa niĩ wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene takwa mandigire aragũcirio na mwa aragia na mĩhehu atĩ nĩ wandigire we niĩ mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩgiti na ndiũnene rĩmwe niĩ ngatigĩra harĩa wakĩaire ndananyitĩte guoko niĩ rĩrĩa mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ Bwana asifiwe. Mũrĩega rũcinĩ, rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa wega waku Ngai, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ ũrĩa ũtũkinyĩirie. Twagũthaitha nĩgetha mahinda maya watũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa mũthia wa mwaka ũyũ, ũtũkirĩre mehia maitũ mothe marĩa tũkũhĩtĩirie na njĩra o yothe, na nĩgetha ũrathime ngoro citũ na wambanĩrĩrie na ithuĩ service-inĩ ĩno, no twarane na ithuĩ na Ngai ũreke tũkiuma tuge nĩ tũkuonete o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani witũ. Tuthiĩ na mbere na service. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe mũno na nĩ tũmũthaithe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kuwe, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania,
nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia tũme tũhere na ma na tũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, ngahiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũikare thĩ, kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo.
Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũkuona ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kuma ibuku rĩa Agalatia 5 kumia mũhari wa 13 tũkinyie wa 18. Namba ya kuona na ihenya nĩ 13:26. Kũrĩ arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnyitaine tũgũthoma. Amu inyuĩ ariũ ithe witũ rĩ, mwetirwo mũtuĩke andũ matarĩ ngombo, no rĩrĩ wĩmenyererei atĩ ũhoro wanyu wa kuohorwo ũkombo-inĩ ndũgatuĩke wa gũtũma mũrũmagĩrĩre merirĩria ma mwĩrĩ. Nĩ kaba o mũndũ wanyu atungatĩre ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwendana, tondũ rĩ ũhoro wothe wa watho nĩ ũhingĩtio na kiugo kĩmwe, nakĩo nĩ gĩkĩ atĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Ĩndĩ mũngĩrumana na mũkĩrĩanaga rĩ, wĩmenyererei mũtikananinane inyuene. 16. No ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho na mũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ, nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ Roho, nake Roho akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ mahĩtanĩtie, na nĩkĩo mũtahotaga gwĩka ũrĩa mwĩendeire inyuene. No akorwo mũtongoragio nĩ Roho, mũtiathagwo nĩ watho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũrũgame na igũrũ ithuothe tũkore ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu kaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tuikare thĩ nĩ tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo Epifani kana hĩndĩ ya gũka. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya ma andũ aku arĩa megũgũkaĩra, na ũtũme atĩ maigue na mamenye maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, na ningĩ atĩ makaheo wega waku na hinya, nĩgetha mahingie macio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thara ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twenyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtira hinya ũrĩa wa muku witũ wothe,
nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thara ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũnyitanĩre ithuothe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekagwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Praise team mũtũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca na rũmwe rwa gũthathaiya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibada. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babironi, nĩwe watahithirie Isiraeli matũũre mengombo bũrũri ũcio, na inyuĩ gĩrĩriai rũgendo-inĩ, endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo, gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩ marĩte indo irĩ thaahu, nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make, na inyuĩ ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ twanagĩa andũ mekore ng'aragu, magatũma ririkane Misiri, kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ, ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo, sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, nikitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Adore avigu na horeri, megoro jega siyo ireva, nemesha itare jabanio, take maigwei, ore maravi meto, nero mama na dio arekeradha, eradha gadu megadira, adove makarekenera, o viguhana,
Taiturere na bura yarekia kura na reo thigu no thigu nane mathoirio horo wa ma roigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo na nĩ maiwa ũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria mao magathũka o ta manyamũ ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyakwa kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya Arĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi ũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria mao magathũka o ta manyamũ ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo nao arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũirio ũhoro wa ma roigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima ihiga rĩa tene ma nĩndĩhitha rĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩra wothe ningĩ na hinya waguo wĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhana maithori itingĩni na wĩhia nowe wiki wahota ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga ũbagua ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndarĩũka na ndakuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩwe ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndarĩũka na ndakuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tene ma
uyu ni muthenya witu wa muthia wa mwaka uyu, ni ihinda riega ria o mundu atumure kanua gake ere Ngai ni agereire. Akorwo ni ukuhota kwaria na Ngai na ngoro yaku ukirite na ndugatumure kanua, hatire na thina, inanda ciothe ikire, andu othe makire, tugie na ihinda ria kwenyihia mbere ya Ngai. Wire Ngai ni ngatho ni tondu ni Ngai ugukinyitie haha, na ni Ngai urehanite na ithuĩ, agatuhe wega wake, agatugitira, agatureithia, tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake. Gutire mundu utangiona undu angira Ngai ihinda-ini riri, tondu Ngai ni mwihokeku na ni mutugi na ni aiyuritwo ni tha. Thank you, Father. Siakwa iriandeaga mae maria nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende tutingihota gugucokeria wega waku Mwathani, no nĩ twakũhoya nĩgetha ũtũmage tũkwendage ona tũkũiguage.
kigongona kia uthingu nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro citũ cioirwo nĩ ngatho ona mũhera nĩ tondũ wa maũndũ manene na mahinya marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tuoka mbere yaku Mwathani nĩgetha tũkwĩre nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ ũndũ nginya haha tũkinyĩte Mwathani ti hinya kana ũhoti witũ, no nĩ guoko gwaku Jehova gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ hinya waku Mwathani ũtwaranĩte na ithuĩ, na nĩkĩo Ngai tuoka gũgũcokeria ngatho. Kĩgongona kĩa ũthingu twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũkirĩra mehia marĩa mangĩgiria ũtũthikĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩrĩ tũrathengerera kĩgongona gĩkĩ Ithe witũ wa matu-inĩ twahoya gũtherio nĩwe. Mehia marĩa tũĩ ona marĩa tũtoĩ, twĩhĩtie na njĩra nyingĩ tũkĩaria, tũgĩciria ona tũgĩka, twagũthaitha ũtũiguĩre tha Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũkuhĩrĩrie igongona rĩrĩa tũngĩkũrutĩra na rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Mũthamaki wa arĩa me muoyo, tuoka gũkwĩra nĩ wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia wa mwaka wa 2023. Mwathani, rĩrĩa twaingĩrire mwaka ũyũ Januari 1, tũtioĩ kĩrĩa kĩ thĩinĩ waguo. Twaingĩrire thĩinĩ waguo na gũgwĩtĩkia, twaingĩrire thĩinĩ waguo na gũkwĩhoka, o ta ũrĩa twanakwĩhoka mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe tũtũrĩte. Na rĩu nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai, tondũ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩikũrũko yothe ĩrĩa tũikũrũkĩte. Nĩ wega nĩ tondũ wa irĩma iria ciothe Mwathani twambatĩte. Nĩ wega nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mothe tũcemanĩtie namo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mbara iria ciothe tũrũĩte. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ maku mwaka-inĩ ũcio. Tũgagũcokeria ngatho ona tũgakwĩra nĩ wega. Ndwari nyingĩ Mwathani tũrwarĩte nawe ũgatũhonia. Tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku o tiga tugire nĩ wega. Tũthiĩte ng'endo nyingĩ Mwathani, ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra. Tumagaraga Ngai na tũgacoka tũrĩ agima. Tũgĩthiĩ ng'endo cia ngari, tũgĩthiĩ ng'endo cia magũrũ, na Ngai wĩhokeku waku no tũwonete. Nĩkĩo Mwathani tuoka gũkwĩra nĩ wega. Nĩ tũthiĩrĩire mahinda maritũ mũno economically ta bũrũri, no nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho, tondũ ithuĩ Mwathani ta kanitha wa St. Mark's nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai. Nĩ tuonete irathimo ciaku, nĩ tuonete ũtugi waku. Ngai ũtũtugĩte mwaka ũcio wothe, ũgatũhe indo nyingĩ. Ikũmbĩ ritũ Mwathani mwaka mũgima rĩtinaga kĩndũ kĩngĩrĩo nĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte na andũ mahũtĩte. Ona Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ angĩ makoimaga o kũraihu, nĩ tondũ nĩ maiguĩte atĩ gũkũ nĩ kuonagwo kĩndũ andũ mangĩrĩa. Ũndũ ũyũ Mwathani tũtirawoyora ũguo, tondũ nĩ gũtũrathima ũtũrathimĩte, ũgatũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩ rĩrĩa twaheana, Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ kũhingũra tũhingũraga irathimo ciaku. Thengiũ Ngai, nĩ tũgũcokeirie ngatho. Ta kanitha Mwathani nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, tondũ nĩ ũrũgamĩte na akristiano aitũ. Ngai ũkamatuga na ũtugi wa magegania. Ciana citũ Mwathani ikahota gũkorwo irĩ thĩinĩ wa macukuru. Ngai ũkamarũgamĩrĩra na ũkamamenyerera, na ũkagitĩra ciana citũ Ngai, atĩ kũrĩa ciana citũ ikoretwo igĩthoma gũtigĩte na mĩgomo na mĩaki, tondũ kĩgongona kĩa ũthingu nĩ ũrũgamĩte hamwe na ithuĩ. Jehova, tũrakwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ kũrĩ matũũra makoretwo na mbugĩrĩrio nditũ mũno Ngai, cia maũru na ngero ikoretwo ikĩgereka, na itũũra ritũ Mwathani nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera. Tũgakwĩra nĩ wega Ithe witũ wa muoyo. Amũkĩra ngumo, ũgociriri na gĩtĩo, tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno individually marĩa tũngĩkwĩra nĩ wega, na twagũthaitha kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ wĩtĩkĩre kwamũkĩra mathaithana o ma ngatho Ithe witũ wa matu-inĩ marĩa tũragũcokeria nĩ ũndũ wa mwaka ũcio wothe ũtwaranĩte na ithuĩ. Tũrĩrĩte maithori ũgatũgiria, tũkanyitwo nĩ kĩeho ũgatũkenia, tondũ we nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Tuoka kuga nĩ wega Mwathani, tuoka kuga nĩ wega,
twambĩrĩirie mwaka ũyũ na ithe witũ wa matu-inĩ ithuĩ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ ũtũhete kĩhoto gĩa gũkorwo tũrĩ muoyo. Nĩ gũthiĩte andũ aingĩ amwe endwa aitũ arĩa twendaine me ciana citũ marĩ aciari marĩ athuri na atumia, na Ngai ithuĩ ũrona nĩ kwagĩrĩire tũthiĩ na mbere na gũtũra nginya mũthenya wa ũmũthĩ. We don't take this for granted. Mwathani nĩ guoko gwaku gũtwĩkĩire. Jehova Ngai nĩ twagũthaitha ũtwĩkĩte maũndũ macio mothe, tũtiagĩte gũkũhĩtĩria mwaka-inĩ ũyũ wothe na njĩra nyingĩ mũno mũno. Twoka ihoya-inĩ rĩa kũhera nĩgetha Mwathani ũtũkirĩre, ũtũiguĩre tha, ũtũrekere Mwathani maũndũ marĩa mothe twĩkĩte tũkarakaria roho waku. Kĩgongona kĩa ũthingu tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Mwathani, tondũ nĩ ũiguaga tha, na waigua tha ũtũkirĩre mehia maitũ, ũtũcokererie wendo-inĩ waku. Tũtikwenda Ngai kũhinga mwaka ũyũ twĩ na ũthũ nawe, tũtikwenda kũhinga mwaka ũyũ Mwathani tũtarĩ na ngwatanĩro nawe, tũtikwenda kũhinga mwaka ũyũ Mwathani tũtatheretio nĩwe, nĩgetha tũkĩrũga mwaka wa 2024 tũrũge mwaka ũngĩ twerũhĩtio, tũrũge mwaka ũngĩ twĩ na ũtheru na ũthingu ũrĩa Ngai ũracaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Baba nĩ tũgwetereire, tũiguĩre tha Ngai, ona ũtũkinyĩrie wega waku. Gũgũcokeria ngatho tondũ Mwathani nĩ ũrũgamĩte na mĩciĩ itũ. Kwĩ moritũ maingĩ bamĩrĩ igereire, na Ngai mwega ithuĩ nĩ ũtũtharĩte kuma kũrĩ moritũ maya mothe. Twagĩgũthaitha nĩgetha ona rĩu ta kanitha wa St. Mark's, this family ya St. Mark's, Ngai ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Ũtũhete wendo waku tũkahota gũtwarana twĩ ngwatanĩro for the whole year, na Ngai ũgatũteithia na gwĩka maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩtĩkanĩria, ũgatũrathima na ũgatwĩka wega. Nĩkĩo Mwathani tũtingĩona ciugo njiganu cia kuga nĩ wega, no tũkwĩrire nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Twenengerana tha-inĩ ciaku Mwathani, nĩ tũramenya ndũrĩkĩtie na ithuĩ, na ithuĩ Mwathani tũtikũrĩkia nawe, nĩ tũkwenda kũhingũra a new chapter nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Mwathani nĩ tũgwetereire, nĩ twagwĩta, we ũhonagia ngoro iria ndwaru, ũhonie ngoro iria ndwaru ihinda rĩrĩ. We ũriũkagia ngoro iria cinamĩte, inamũra ngoro iria cinamĩte ihinda rĩrĩ, nĩgetha Ngai tũkĩhinga mwaka, tũhinge mwaka ũyũ twĩ na gĩkeno na thayũ, tũgĩgĩkũngũyagia nĩ tondũ wa maũndũ manene na maũtugi marĩa ũtwĩkĩire, na Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. We surrender to you, twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani nĩ ũgũtũtungatĩra na nĩ ũgũtwĩka wega. Thank you Ngai. Give us the finishing grace ya gũkinyia mwaka ũyũ Ngai. Na ithe witũ wa matu-inĩ, mathaa marĩa matigaire, nĩ tũĩ no kũrĩ mogwati maingĩ na mathĩna maingĩ, no tũgitĩre Ngai, no tũtigithũkanie namo, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩgĩa na mahinda ma kuga Mwathani nĩ wega, tondũ nĩ ũgũtũreka tuone thaa thita cia ũtukũ cia mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkũrũga mwaka ũyũ Ngai, twakĩhokera mĩtũrĩre itũ, twakwĩhokera o kĩrĩa gĩothe Mwathani twĩ nakĩo, ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ, mawĩra marĩa ũtũhete ma biacara na ma kwandĩkwo, kĩgongona kĩa ũthingu, ciothe twaciga nyarĩrĩ-inĩ ciaku, nĩgetha Ngai ithuothe hamwe na maũndũ maitũ tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrathime ona ũtwĩke wega, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tũthomerwo notices.
kanitha mwathani agocwo. Kai mutakenete muthenya wa umuthi. Mwathani agocwo. Twagio kuga ameni tondu Ngai ni atwikite wega na agatukinyiria muthenya wa mwisho wa mwaka twina hinya. Wa mbere ni kunyita mundu tathomaga na ithue mahinda mau mangi aiko twina mugeni muthenya wa umuthi utucereire no arugame na iguru nigetha tumumenye. Hena umwe wi haria ni heo kameme gaka. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Evans Mũngai wa Mbũgua na nĩ mũthenya wakwa wa mbere gũthoma kanitha ũyũ. Ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mũkũũri wakwa na nĩ nyenda Ngai na ngamwathĩkĩra. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũthuri wĩtagwo Stephen Kamau Thĩndĩu, nĩ baba na nĩ niĩ ngoragwo nake maita maingĩ mĩthenya ĩno ĩngĩ, no Sunday kaingĩ ndirakoragwo nake tondũ ndĩragĩthoma kanitha ũngĩ wa Catholic St. Peter and Paul's harĩa namba 8. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkĩũĩ gwakĩhanĩkire Sunday ĩngĩ gũkũ, nĩ agĩire na thĩna wa collapse na Ngai akĩmũteithia akĩigua mwĩrĩ wega. Na nĩ twakenire mũno ona njoe ihinda rĩrĩ gũcokeria kanitha ũyũ ngatho nĩ ũndũ wa speed ĩrĩa muoire ya kũmũteithia. Matongoretio nĩ Mr. Stanley na Mr. Kibiru. Nĩ tũramacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, nĩ mwekire ũndũ wa naihenya mũno na mũkĩmũkinyia kũrĩa thibitarĩ na akĩhota gũtangĩkĩrwo, na tũgĩcoka gũkinya kũu twakorire eiguĩte na mwega, na nĩ ndagĩcokire ngĩikare nake kũu thikũ 2. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndekwenda gũkorwo agĩtwara ngari maita maingĩ. Nĩ niĩ rĩu ndĩmũrehaga na twagĩikara twaria nĩ ndĩragĩtuire na ngoro yakwa atĩ rĩu ndĩthomaga gũkũ tondũ ona gũkũ no Ngai ũgocagwo, o Ngai ũcio ndĩrahoyaga kũrĩa nowe wĩ gũkũ. Rĩu koguo tũrĩkoragwo na inyuĩ. Asante sana. Hena ũngĩ harĩa thutha. Mwathani agocwo. Tubo kana ithe wa Ciku na narutĩra biacara gwitũ nĩ haha Mũkũi, acira kwa mamwĩte Nyathũna ndanaciriki kanitha wa ACK wa Nyathũna. Ũmũthĩ rĩu tũciriki hamwe na inyuĩ na no nyende tondũ gũkũ nĩkuo ngĩrutagĩra wĩra ngorwo ndĩ mũcirika kumania rĩu na gũthiĩ na mbere, na Ngai wa muoya mũrathime. Thengiũ mũno, nĩ twendete ageni na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakena tondũ nĩ twagĩa na family ĩngĩ andũ aigana ya andũ erĩ tũkĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũra celebrate birthdays cia andũ arĩa othe maciarirwo mũthenya wa mweri-inĩ wa December. Koguo ihinda rĩa kinya nĩ tũkũheo nĩgetha tũgĩ celebrate, na nyonaga mweri ũyũ nĩ ũkoragwo nĩ andũ aingĩ, koguo twĩharĩrie. Nĩ kwaheanĩtwo mbaca cia Christmas na andũ aingĩ matiahotire gũcokia, koguo agĩkorwo nĩ ũkire nao mũthenya wa ũmũthĩ, onaguo no ũkorwo na kamwanya ũkĩrehe mũhothi waku urehanĩrie na mbaca ĩyo ya Christmas. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũthiĩte na mbere o wega ũhoro wa ihiga rĩa mũcatha, nĩ kũronania mwaka ũcio Ngai nĩ aratũrathimire, na thĩinĩ wa English service nĩ kuonganirio ciringi 27,270 ma 70, na kuo Kikuyu service nĩ kuonganirio 13,40.
So total collection ya muthenya ucio wa ihiga yari 40,000 na 310. Nĩ twĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na tũraririkania atĩ harambĩ ĩrĩa nene ya Mũcatha nĩ ya next year, mwaka tũrorete mweri 9 wa gatandatũ, na kwoguo tũthiĩ na mbere kwĩharĩria. Tũigire tũtirĩ na ageni, we na niĩ nĩ niĩ mũgeni wa mũthenya ũcio, kwoguo kuma January tũthiĩ tũkĩigaga kĩndũ kĩnini nĩgetha tũkagĩa na ũhotani thĩinĩ wa harambĩ ĩyo mweri ũcio 9 wa gatandatũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũratwoera ihiga nĩ Susan Thiong'o. Gĩthomo gĩa atumia kĩa Jumatano gigakorwo wa Samuel Kimotho thaa 9. Mũthenya wa Jumatano rũcinĩ naguo nĩ gũgakorwo na seminar ya arutwo othe a high school na arĩa maraingĩra form 1. Nĩ tũronire nĩ wega mathiĩ me-loaded, mekuĩire, na kwoguo nĩ gũgakorwo na mwaria mũthenya wa Jumatano ũgoka kwarĩria ciana icio citũ iria iraingĩra form 1 nginya form 4. So mwana waku agĩkorwo nĩ arekĩra class 8 nĩ agoka mũthenya ũcio wa Jumatano thaa 3, form 2, form 3, form 4. Ona ũrĩa ũngĩigua nĩ wa college na nĩ akenda kũigua ũhoro ũrĩa ũgakorwo ũkĩheanwo mũthenya ũcio, mataro marĩa magakorwo kuo mũthenya ũcio, karibu sana gũka tũnyitanĩre mũthenya ũcio. Na nĩ ũndũ wa hena maharĩria maingĩ ma mũthenya ũcio, ngwĩciria mũtungatĩri nĩ akwaria thutha nĩgetha tũmenye aciari arĩa mena ciana icio iria igoka gũthoma. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtigũkorwo na ngwatanĩro matũra marĩa mathiaga mũthenya wa ũmũthĩ Jerusalem na Nazareth. Ithuothe tũgũcemania wa Samuel Kimotho ũcio ũrahurũkire ũtukũ. Hena imenyithia cia ikuũ haha. Ithuĩ family ya Simon Njũgũna Gĩthegi kana wa Jona nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Peris Jerry, Susan Jerry Njoroge, Edward Bogua Njoroge na Mark Simon Njoroge thutha wa mũtino wa mwaki. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre, nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa kwao mũciĩ Kaboca. Aya nĩ andũ arĩa maraheire kũrĩa Kaboca thutha ya nyũmba yao kũnyita mwaki. Handũ wa family nĩ Gĩthegi wa Njũgũna. Ithuĩ family ya Stephen Wainaina Mũga kana wa Makũmi nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa our son Samuel Kimotho Wainaina, na nĩ mũthuriwe wa Jane Kimotho. Jane Kimotho nĩ tũmũĩ aingĩ aitũ kwa sababu yeye ni mwanakwaya, na nĩ tũramenyithia atĩ nĩ mũmemba wa ũtheri wa Kanyũngũ, na kwoguo members nĩ mũkũrĩa twĩkaga gwakinya hau. Kwoguo nĩ tũrerwo nĩ gũkorwo na mĩcemanio na mahoya thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa Kimotho kũrĩa hakuhĩ na Galili, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga family ĩyo nĩgetha magĩe na hinya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Samuel Kimotho. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Florence wa Karongo, na makĩria moguo Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ akoretwo mũrĩithi mwega thĩinĩ wa mwaka wothe, na ndĩrahoya na gũtwarana nake thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrorete. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you very much. To appreciate wa Karongo.
Rĩu twakinya haha nĩ ngwenda kũria andũ arĩa othe mena tithe metĩkĩre gũka, andũ arĩa othe mena tithe moke, na magĩũkaga tithe na ngatho iria ingĩ ciothe mũndũ angĩkorwo nacio na nĩekwenda kũruta, andũ arĩa nao mena birthday nĩgetha tũtwarane hamwe. Twĩtĩkĩre gwĩkanga na ihenya tafadhali. Okorwo nĩ ũĩ no ũrĩũka ũke. Ũtaheirwo ndire ndĩnakĩo, itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we mwathi wakwa. Angĩkorwo ikarĩte thĩ no taithaga na paybill, rũgama na igũrũ. Akorwo wĩ kũu thĩiniĩ na we wĩkaga tithe yaku na paybill, wĩtĩkĩre ũrũgame na igũrũ. Rekei tũhoe. Ngai wa arĩa me muoyo, nĩ twagũcokeria ngatho o mũno mũno na twagũtĩĩa, tondũ we ũtũrĩte wĩ mwĩhokeku Mwathani ona rĩrĩa ithuĩ twanatĩra kwĩhokeka, na tũgagũcokeria ngatho tondũ wanatwenda ona rĩrĩa ithuĩ Mwathani twaremwo nĩ gũkwenda. Twoka mbere yaku Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũgũcokerie ngatho. Ona ndungata ici ciaku moka gũgũtĩĩa na mũhothi wao wa gĩcunjĩ gĩa 10, ta ũrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kiugo gĩaku gĩtwathĩte. Nĩ wega tondũ we nĩwe wendithĩtie ngoro ciao marute indo ciao Mwathani kuma mĩthithũ-inĩ ya indo icio ũmahete. Twagĩkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ makũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũhothi ũyũ wa gĩcunjĩ gĩa 10. Na tondũ Ngai we nĩwe ũtwĩrĩte na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũrĩtũkũmagĩra cianangi, twagũthaitha nĩgetha ũkũme cianangi ciothe mĩtũrĩre-inĩ yao, iria ciaga maũndũ mega marĩa ũtũrathimĩte namo ikagiria tũkenagĩrĩre wega waku. Kĩgongona kĩama na kĩa ũthingu ũromarora na ritho rĩa tha, ũreke ũtungata ũyũ Mwathani ũgĩe na mũtararĩko mwega ũkinye gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, na nĩgetha Ngai nawe ũmarathime ona ũmakĩrĩrĩrie. Twakĩmanengerana tha-inĩ ciaku, moko-inĩ maku macio maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, twathĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha na ũndũ wa gwĩtĩkia, nĩgetha gĩtuĩke igai rĩao mũthenya wa ũmũthĩ ona mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe megũtũũra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Andũ othe a tithe mathi makĩhĩtũkaga ũguo magĩikagia iheo ciao cia tithe. Arĩa marĩ a birthday maikarĩte thĩ metĩkĩre gũka, arĩa marĩ a birthday na nĩ moima haha matigathiĩ tondũ nĩ ngĩrĩ na kĩheo kĩanyu kĩa birthday. Andũ a birthday matikae gũthiĩ. Captain.
rekei tucokerie Ngai ngatho tondu to muhaka tungire muoyo ni tha cia Ngai cimukinyeirie December no mugakorwo mugicokeria Ngai ngatho. Rekei tuhoe. Mwathani ni tukwenda gugucokeria ngatho ona gugutia muno muno ni undu uria utwaranite hamwe na andu ayaku kuma riria maciarirwo Mwathani miaka-ini itiganite mweri-ini uyu we wanatwarana nao mari ciana na riu ni andu agima angi Ngai ni umarathimite ithe witu wa matu-ini makoima gukiro gia gwitwo maitu na baba no muthe ni maretwo guka ni tondu wa tha ciaku ona cucu. Undu uyu Mwathani to uguo ni guoko gwaku Ngai kurutite wira umahitukanĩtie na mogwati maingĩ ndwari manarwara no kamahonia mathĩna manathiĩra maritũ mũno Mwathani no kamahatũra mena kĩhotoro kĩothe gĩa gũka gũkwĩra nĩ wega. Twagũthaitha nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre ona rĩu kũmakinyĩria wega waku wĩtĩkĩre kũmakinyĩria tha ciaku na wĩtĩkĩre kũmarathima na mĩaka ĩngĩ Mwathani mĩingĩ, mĩaka ya thayũ, mĩaka ya gĩkeno, mĩaka ĩna ũgima wa mwĩrĩ, mĩaka ya gũtherema. Ithe witũ wa matu-inĩ matũre makenetio nĩwe, maririkane na iririkana rĩa mwanya na we wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkĩka nĩ mũndũ. Kĩgongona kĩa ũthingu ũtuĩke wa kũmekĩra kĩmone rĩu na igongona rĩa moka narĩo rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ kĩrathimo kĩa matukũ wĩtĩkĩre kũrĩamũkĩra na rĩtuĩke rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku nĩgetha nawe Mwathani ũmarathime na ũmeke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Mainĩrwo happy birthday. Tũramu tũtũ ti tũiganu no tũramu twĩkuo tũingĩ nĩ ndatũmana tũgĩrwo koguo ngũhe arĩa akũrũ acio angĩ arĩa ethĩ mekũreherwo o rĩu no ũngĩ mũkũrũ. Nĩ ũguo mũikare thĩ nĩ mũkũreherwo tũramu tuoka nĩ twatũmana tuoyo wabici. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Happy birthday to you. Happy birthday dear loved ones. Happy birthday to you. Tuthiĩte wega rĩu twathiĩ kuoya ihiga. Susan ukĩo tuere ihiga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha Ngai agocwo. Mũrĩega rũcinĩ. Kristo nĩ araigua heho. Ũrĩa ũraciarirwo thĩinĩ witũ. Tũtikareke gakenge gaka kaigue heho nĩ tondũ gaciarĩtwo nĩ ũndũ witũ. Nderwo njũke njoe ihiga. Itanoya ihiga nĩ ngwĩra Esther athomere ithomo verse ĩmwe ĩgiĩ kuoya ihiga. Tukuona ithomo kuma Samueli wa mbere 7 mũhari wa 12. Mũhari wa 12 naguo ũroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩoya ihiga akĩrĩhanda gatĩ-inĩ ka Mizipa na Sheni, akĩrĩtua Ebenezeri, akiuga atĩrĩ, o gwata rĩu Jehova no atũteithĩtie. Amen. Bwana Yesu akubariki. Nĩ mũigua kiugo twahe ũhoro wa kĩ wa ihiga atĩ ona rĩu Jehova no ekĩte atĩa mũtiranjoke ndatũteithĩtie. Ĩni tũtikĩrũgame na nĩho hau rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ kwaya Mwathani wakwa nĩ Ebeneza tũine hamwe nĩho rwaimire. Bwana Yesu asifiwe. Tũine mũkĩrehaga ihiga na niĩ ndute rĩakwa.
Ndi mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Mũrũ na mwarĩ taririkana, mathĩna moka ndugetigĩre. Ĩra mwathani ni na ndarĩ hĩndĩ atagagũteithia. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya unginyĩte. Ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya au nginyĩte. Ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya au nginyĩte. Ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Kanisa madukani nguonete mwanĩkĩte ndarama, mũkwendaga gũcihũrĩra gũkũ kana irahũrĩrwo kũ? Na moikaranga ndĩricũkwo.
kore dawa, kore dawa, kore dawa, kore dawa. Edawe na itone Jesu, edawe na itone Jesu. Dawe ubanagariri, dawe anagemerimo. Edawe na itone Jesu, ekore dawa, kore dawa, ekore dawa, kore dawa. Jaba, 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 jaba na Jesu. Eni jaba, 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 jaba na Jesu. Eni jaba, enokori, jaba na Jesu. Eni jaba, anaga, jaba na Jesu. Eni jaba, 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 jaba na Jesu. Eni jaba, wanake, jaba na Jesu. Eni jaba, enoti, jaba na Jesu. Washa, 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 washa. Washa moto wa Injili, washa, washa. Washa moto wa Injili, zima, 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 zima. Zima, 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 zima. Pombe zima, sigara zima, chuki zima, zima moto wa shetani, ulevi zima, sigara zima, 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 madharau zima, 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 zima moto wa shetani, uchawi zima, uchawi zima, zima, zima. Washa, washa, oh, washa, washa, washa moto wa Injili, washa, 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 washa moto wa Injili. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi na tutimize yale tumesema. Tukisema ni kuzima, tunazima kabisa kabisa, nigetha mwathani onekane ni witu. Tukiina rwimbo ruru no okire tondu wa kunyenda rwa kunyita muhunjia ogeni, mundu wothe wa birthday na ndanaheo karamu captain ye kuria thutha no guoko kuoya nigetha akunengererie kiheo giaku kia birthday. Kwina memweno uria kwaya ni wokire tondu wa kunyenda. Hymn number 92, studio hymn number 92. Our Lily Dajane, karibu sana ukiturehere message ya kuhinga mwaka. Ngai akurathime na gwike wega. Ongoro ni uma na birthday oya guoko na iguru, captain ni eguko hau uri. Oh
Ngai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku ona ũtugi waku, na kuona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ũtũhete wa gũikara thĩinĩ wa magũrũ maku Ngai nĩgetha ũtwarĩrie. Aria na ngoro citũ Jehova Mwathani kũringana ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, na ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe kũringana na wendi waku. O wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndamugeithia na ngeicia wendo wa Mwathani mũrĩega. Merry Christmas. Tugia na ndĩ mwega tondũ Mwathani nĩ athiĩte na mbere na kũndongoria na gũkorwo hamwe na niĩ. Rĩtwa no rĩrĩa ndicenjetie nĩ Jane wa Kamau, na nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Mwathani ihinda rĩrĩ, na njokie ngatho ici kwĩ mũtungatĩri nĩ kũhe mweke wa gũthiĩ na mbere na kũgayana kiugo na inyuĩ aikaire thĩ. Mũtungatĩri nĩ ngatho nigetha Mwathani nake atuĩke wa gũthiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũikarania hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ nĩ mwico wa mwaka, mũthenya wa mwico wa mwaka wa 2023, na nĩ tũĩ rĩrĩa mwaka wakinya mwico nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga. Nĩ tũkoraga makambuni nĩ mahingaga, ũgakora nĩ mathiĩ rũtha, nĩ mareka mathabu mao ma mwaka, nĩ maroya stock yao, ũgakora nginya andũ nĩ mathire marũtha, na kwĩna ũhoro ũcio wa mambura ma thigũkũ. Andũ maraiguo kwenda gũ-celebrate thĩinĩ wa thigũkũ, na ũguo nĩguo mweri wa December ũkoragwo hana. Na tũgakorwo na ũhoro wa kwenda gũcemania na gũceranĩra na andũ arĩa tũterĩgainie kuonanĩra hamwe nao, na nĩkĩo maita maingĩ nĩ gũkora andũ makĩinũka mĩciĩ yao nĩgetha matuĩke a gũthiĩ gũcemania na andũ arĩa materĩgĩte gũkorwo me hamwe nao. Andũ angĩ nao nĩ mathiaga retreat, na angĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ aĩtaga kamũcemanio akaigua nĩ akwenda gũikara thĩ handũ ahoye nĩgetha akiri acokierie Mwathani wake ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũcio hĩtũkĩte. Na noho tũthiaga rĩmwe tũkeita mũcemanio tũgaikara thĩ na mũndũ akarora mũtũrĩre wake wa mwaka ũcio ũrĩa ũrahanaga, na akauga nĩ akwenda kwanjia gũthondeka merirĩria make ma mweka ũrĩkũ mwaka ũcio ũngĩ ũgũka. Agakorwo akĩrĩ na targets ciake, akauga mwaka wa 2024 ngenda gũkorwo hingĩtie maũndũ mana na mana, kana nĩ ngũhenda kũhoya Mwathani andeithie kũhota gũkorwo hingĩtie maũndũ mana na mana. Na koguo nĩ ũgũkora mũndũ agĩthiĩ retreat nĩgetha athiĩ arore maũndũ macio na eharĩrĩrie nĩ tondũ wa mwaka mwerũ ũrĩa ũragĩũka. Na thĩinĩ wa mambura macio na gĩkeno kĩu kĩingĩ tũkoragwo twĩ nakĩo, oho nĩ tuonaga atĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ no twĩna mathĩna maingĩ marĩa tũngĩkorwo twĩ namo. Nĩ tũgũkorwo hihi twĩna mathĩna ma mbeca, kwĩna andũ hihi makoretwo matigĩtio wĩra, nĩ ũgũkora kwĩna disputes thĩinĩ wa mĩciĩ, ũgakora rĩmwe kwĩna ndwari, na rĩmwe nginya ũgakora nginya he andũ ao makuithĩtie andũ ao. Ũgagĩkora bado ona kwĩna gĩkeno kĩingĩ bado kũrĩ ona kĩeha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ. Na ithomo rĩrĩ twathoma nĩho tũrarikanio nĩ Paul atĩ ithuĩ twĩtĩtwo nĩ tondũ wa ũtungata. Bwana asifiwe. Mũhari ũcio tũthomire thĩinĩ wa Galatians 5 verses 13, tondũ nĩyo ngwenda kwaria mũno ũhoro wayo, na nĩyo thĩinĩ wa theme itũ ya mwaka ya diocese harĩ ũguo, ũhoro wa kũiyũkia ũhoro wa ũtungata. Atĩ Mwathani atwĩtĩte nĩ tondũ wa ũtungata. Na rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ mĩaka ĩrĩa mĩnini aikarire, nĩ tũĩ hatirĩ wĩra ũngĩ arutire tiga ũhoro wa gũtungata andũ, kũhonia andũ, kũruta ndaimono kũrĩ andũ, gũthiĩ kũhe andũ arĩa matarĩ na irio, kũmateithĩrĩria, kũmaruta na nginya kũmomĩrĩria rĩrĩa mangĩakorirwo mĩtũrĩre yao ĩtaikarĩte wega. Na niendaga mũno mathiĩ na mbere kũmenya mũno ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na kũmenya mũno ũhoro wa Ngai. Thĩinĩ wa Galatia twathomerwo chapter 5 ĩyo verse 13, nĩho Paulo aratũririkania atĩ twĩtĩtwo tũtuĩke andũ matarĩ ngombo. Hau verse 13 kĩambĩrĩria-inĩ nĩho eroiga atĩ twetirwo tume ũkombo-inĩ ũrĩa Mwathani onire nĩ twarĩ thĩinĩ waguo, ũkombo wa nduma, ũkombo wa Shaitani, na ũhoro wa ũkombo wa maũndũ marĩa matuohete. Na akĩona atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuuma thĩinĩ wa ũkombo-inĩ ũcio tũtuĩke andũ mena uhuru kana freedom, nĩgetha tũhotage kũgatha Mwathani na tũkamũtungatĩra. Na agĩtũruta thĩinĩ wa nduma ĩyo atũrutire thĩinĩ wayo,
na tũgĩtuĩka andũ mohoretwo magĩikagara andũ mena ũhonokio wa Mwathani na andũ matarĩ na ũkombo ona ũmwe. Na igongona rĩu Mwathani arutire rĩarĩ rĩmwe na rĩa kũigana, atĩ rĩtiabataraga gũkorwo rĩkĩongererwo ũndũ ona ũmwe kana rĩkĩrutarutwo, nĩ tondũ Ngai nĩonire kwagĩrĩire atĩ mũriũ wake gũkua igongona rĩu rĩarĩ rĩiganu rĩa gũtuĩka atĩ nĩ tũkũohorwo na tũtuĩke andũ mohoretwo. Na hau nĩkĩo Paulo aradresi ũhoro ũyũ, nĩ tondũ nĩakorereirie andũ a Galatia makiuga atĩ igũrũ rĩa ũhonokio na igũrũ rĩa gũkũũrwo kwĩ Mwathani nĩ metagio maũndũ mangĩ mabataragia gũkorwo magĩka. Na nĩho rĩu hau aramera atĩ mũndũ ndarabatara gũkorwo agĩkĩrwo ũndũ ũngĩ, igongona rĩu rĩmwe rĩarutirwo rĩarĩ rĩiganu, na mũndũ ndarabatara gũkorwo arĩ na ũndũ ũngĩ wa kũmwehereria mehia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tũgakĩona hau kĩanda, tũgakĩrwo atĩ agacoka agatuonia hau kĩanda atĩ nĩ tũcagũrĩtwo tũtue itua ithuĩ kũringana na ũtungata witũ tũkwenda kũruta ũhana atĩa. Hau verse 13 nĩho ĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ wĩmenyererei atĩ ũhoro ũcio wa kuohorwo ũkombo-inĩ ndũgatuĩke wa gũtũma mũrũmagĩrĩre merirĩria ma mwĩrĩ. Nĩ kaba o mũndũ wanyu atungatĩre ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwendana. Bwana asifiwe. Ũhoro wa gũrutwo ũkombo-inĩ nĩguo Paulo araririkania andũ a Galatia, na noguo na ithuĩ ũmũthĩ tũrenda kũririkania tondũ maũndũ maya mothe nĩ tũmoĩ, atĩ ũhoro wa kũrutwo ũkombo-inĩ tũkĩte tũkarehwo ũtheri-inĩ wa Mwathani nĩgetha tũtuĩke a kũmũtungatĩra. No tũtihetwo rũtha rwa gũikara atĩ tũtarĩ ũkombo-inĩ nĩgetha tũcoke twĩcokie gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Na nĩho ona rĩu tũkĩkwo andũ a madukani no makĩina atĩ wona twagwatia mwaki wa roho tũgĩikaraga kĩ? Tũgĩikaraga tũgwatĩtie mwaki wa roho, na maũndũ marĩa makoniĩ ũhoro wa kwaga gwathĩkĩra Mwathani tũgatuĩka a kũmatiga kaimana. Tũgakĩona hau kĩanda thĩinĩ wa verse ĩyo ya Galatia nĩ kĩheanĩte maũndũ marĩa mothe tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wamo. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo nginya tũkĩhingĩria thĩinĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ tũreka marĩa tũtagĩrĩire, no mahinda me mothe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtungatĩra Ngai hĩndĩ ciothe. Na nĩkĩo Ngai nĩonire atĩ gũtiagĩrĩire aikare na kũrĩa igũrũ wika, nĩonire nĩendaga ona ithuĩ tũkorwo thĩinĩ wa ũthamaki wake, nĩ tondũ nĩarĩ na wendo ũcio wa gũtwenda nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nake. Na nĩ tondũ wa ũguo na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ũhoro ũcio wa kũiyũkia wendo ũcio wa Ngai, ona ithuĩ tũwĩkĩre thĩinĩ wa ngoro citũ, atĩ o ũguo nake atũteithirie na agĩtwenda, ona ithuĩ tũkahotaga kwenda andũ arĩa tũriganĩtie nao, ona ithuĩ tũkahotaga kwenda na tũgatungata kũringana na ũrĩa Mwathani Ngai akuona kwagĩrĩire. Atĩ maũndũ marĩa tũhetwo nĩ Mwathani, kana nĩ mĩĩrĩ itũ tũhetwo, kana nĩ irathimo iria Mwathani Ngai atũhete, itigatuĩke atĩ nĩcio tũrahũthĩra gũthũkangia kana gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, no igatuĩka atĩ nĩcio tũrahũthĩra cia gũtũteithia ithuĩ ene, na igatuĩka kĩrathimo nginya kũrĩ andũ arĩa tũriganĩtie hamwe nao na Ngai andũ arĩa atũhete, ona thĩinĩ wa mawĩra marĩa Mwathani Ngai atũrathimĩte thĩinĩ wamo. Na nĩkĩo rĩu ona mweri ũyũ wa Dithemba nĩ wonanagia mũno ũhoro ũcio wa kũheana service kana wa ũtungata, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo tũra celebrate maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũgũcũthĩrĩria tũkona atĩ ona gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna andũ acio twagweta andũ arwaru marabatara atĩ metereirio na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kũmona matige kũigua atĩ nĩ matiganĩirio kana nĩ maraigua atĩ ruo nĩ rũkĩrĩrĩire mũno. Nĩ tũĩ atĩ ona rĩrĩa wĩ mũrwaru ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũroka gũkuona nĩ ũiguaga atĩ ũhoro wa ndwari yaku nĩ yahũthahũtha, kana nĩ ciana icio hihi tũkũigua atĩ matiarerirwo na njĩra njega kana matirĩ na andũ ao mangĩta andũ ao. Nĩ wĩtha witũ tũretwo tũtuĩke a kũmaririkana na a kũmateithia, kana ona nĩ acio hihi mangĩkorwo mehereirwo nĩ andũ ao, nĩ wega gũthiĩ na mbere na kũmarora na gũthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria nĩgetha Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmatongoria. Ngai nĩ atũtigĩire Roho wake Mũtheru, nĩ tondũ tũrĩ ithuika tũtingĩhota gwĩka kũringana na wendi wa Ngai, na nĩkĩo rĩrĩa Jesũ athire ndatũtigire moko matheri, nĩ atũtigĩire Roho wake Mũtheru nĩgetha Roho wa Ngai atũre atũtongoragia, atũre atwaragĩria, atũtaraga na nginya agatuĩka mũtũteithia witũ
mũtũthaithanĩrĩri na mũtũtongoria mahinda me mothe. Na maita maingĩ rĩrĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nĩ tũkoragwo basi ĩno maita maingĩ nĩ hũthagĩrwo ũru mũno nĩ andũ aingĩ na ĩka-misinterpretwo, kana okona andũ nĩ marenda kũmĩhũthĩra nĩgetha megune o enyewe kana mahote gwĩka maũndũ marĩa makugua nĩ marenda gwĩka. Gwagĩkora mũndũ kana mũhunjia nĩ ekwenda kwaria ũhoro wa nĩ arĩirio nĩ roho wa mũtheru wa Ngai na agatuĩka wa kũdemand kana wa kwĩra arũmĩrĩri ake matuĩke a gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Hihi no wĩtio, ta rĩu hĩndĩ ĩno tũrarĩ na kũrĩa Shakahora maũndũ marĩa mararĩ kuo, nĩ ũkwĩrwo atĩ wĩhinge makĩria ma marĩa ũrĩa wagĩrĩire atĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ maũndũ maku nĩ megũikara wega. No korwo nĩ ũkwĩrwo ũreherwo maĩ kuma a certain place hihi nĩgetha gũtuĩke atĩ maũndũ maku nĩ megũikara wega. No mbuku ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩratũririkania atĩ gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩrabatara kũrutwo tiga igongona rĩrĩa Mwathani Jesũ arutire. Nawe wika na thakame ya Kristo nĩyo ĩiganĩte ya gũtũtheria, ya gũtũtongoria na ya gũtũhe hinya nĩgetha tũtuĩke andũ a kũrũmĩrĩra Mwathani na gwĩka hĩndĩ ciothe kũringana na ũrĩa Ngai endaga. Roho mũtheru wa Ngai akoragwo arĩ Ngai ya gatatũ thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru, na gũtirĩ hĩndĩ roho wa Ngai mũtheru angĩthiĩ against kiugo kĩa Mwathani. Na nĩkĩo Paũlũ thĩinĩ wa Corinthians nĩ atwĩraga atĩ ũngĩthiĩ ũkore roho mũna nĩ tũririkanagia atĩ tũgerie roho ũcio tuone kana roho ũcio umĩte kwĩ Ngai. Nĩ tondũ roho wothe umĩte kwĩ Ngai no nginya ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra kũringana na ciugo cia Mwathani iria aheanĩte. No nginya ũkorwo ũkĩaria ũhoro wa wega wa Ngai, no nginya ũkorwo ũkĩaria ũhoro wa wendo, no nginya ũkorwo ũkĩaria ũhoro wa tha cia Ngai, na ũkorwo ũkĩaria maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete handbook kana agatũhe handbook ĩrĩa tũrĩhũthagĩra ya kũthima maũndũ mothe na ya kũmenyaga wendi wake na ũrĩa ahana hĩndĩ ciothe. Koguo hĩndĩ ciothe tũngĩkora atĩ roho ũrĩa tũrerwo ũhoro waguo ndũratwarana na kiugo kĩa Ngai, no nginyagia tũkaigua atĩ hau hena thĩna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũigua atĩ hau hena thĩna na tũkona nĩ handũ hau hatirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tondũ rĩu maũndũ marĩa mekuo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ maũndũ maritũ mamwe ma kũruta andũ njĩra-inĩ cia Mwathani. Ũgakora twĩna anabii a maheni, andũ matararũmĩrĩra kũringana ũrĩa kwagĩrĩire, na ũgakora maita maingĩ mũndũ arenda kwĩguna we mwenye no ndakwenda andũ matuĩke a gũteithĩrĩria wega wa Ngai na kuona Ngai na kũrũmĩrĩra Mwathani kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Hau Paũlũ agagĩtwĩra atĩ tũngĩtĩkĩra kũrorwo kana gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra roho mũtheru wa Ngai atũgarũre ithuĩ thĩinĩ wa ngoro citũ na atũteithie gũikaraga kũringana na ũrĩa Ngai endaga, nĩ tũrĩhotaga gwĩka ciĩko cia gũkenia Mwathani. No maita maingĩ tũngĩtuĩka atĩ tũrehoka hinya witũ, tũkehoka mĩĩrĩ itũ, maita maingĩ no nginyagia tũngĩtuĩka a kũremwo nĩ gũtwarana na Ngai. Nĩ tondũ maciaro ma roho makoragwo maumĩte roho-inĩ, namo maciaro ma mwĩrĩ makoragwo maumĩte kĩ-inĩ, maumĩte mwĩrĩ-inĩ. Agagĩtũringĩrĩria twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra roho mũtheru wa Ngai na kũmwathĩkagĩra nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria, gũtũcenjia, gũtũgarũra nĩgetha tũtuĩke andũ kũrĩ andũ mangĩhota gũkenia Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ roho, na nĩgetha Ngai nake e igũrũ atũrora agakenagio nĩ ithuĩ na tũgaikaraga kũringana na wendi wa Ngai. Tũgĩtĩtwo nĩgetha tũtuĩke a gũtungata na tũgakĩrwo tũtungatage mũndũ na ũrĩa ũngĩ kũringana na wendo wa Ngai ũrĩa atũhete. Thĩinĩ wa social media he ka clip keho gakoretwo ti rĩu nĩ kahinda gakoretwo gakĩthiĩ through na nĩ kangenirie mũno tondũ nĩ gateithagia kuona ũhoro wa ũtungata wa Mwathani na ũgatũteithia nginya gũtuĩka andũ a kũrũmĩrĩra Jesũ na kũhota kuona atĩ ũtungata ũyũ to wa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũtungata wonekaga nginya thutha wa matukũ ma tene. Nĩ kwarĩ na kahĩĩ kamwe kaumĩte mũciĩ warĩ disadvantage tondũ matiakĩrĩ na hinya mũnene wa kũhota kwĩrora. Koguo thĩinĩ wa aciari ao makĩruta wĩra onako nĩ kamateithagia gũthiĩ na mbere na kwendia ngathĩti, na gagĩthiĩ o mũciĩ gakĩendagia ngathĩti. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ season yarĩ ya heho mũno na nĩ kanogete mũno nginya gagĩthiĩ handũ gagĩikara thĩ.
ngaikara thĩ kanogete mũno, nĩ kwarĩ na mũthuri wa itũũra wakonire na agĩgeta agĩthiĩ agĩkahiũhĩria iria na agĩkahe iria rĩarĩ rĩega mũno na gakĩnyua. Karĩkia kũnyua gagĩcoka gagĩthiĩ wĩra-inĩ wao na gagĩcoka gakĩinũka. Thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno, kamwana kau tondũ nĩ gakĩrutanĩirie biũ, nĩ gacokire gagĩtuĩka kandagĩtarĩ. Na gatuĩka kandagĩtarĩ, mũthuri ũrĩa gateithirie nĩ athire nake agĩtuĩka nĩ arwarire, akũrakũra hanini na arwara. Thibitarĩ ĩrĩa athire nĩ thibitarĩ ĩrĩa kamwana kau karutaga wĩra. Na rĩrĩa kamwana kau gathire kũmũrora ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo athiĩ kũrora mũrwaru ũcio, nĩ onire mũthuri ũcio nĩ amũĩ na akĩririkana mũthuri ũcio harĩa monanĩte, na akĩmũrora mũno nginya agakĩrĩrĩria wendo wake na wa kũmũrora makĩria gũkĩra ũrĩa aroraga arwaru acio angĩ. Na nĩrĩo mũthuri ũcio amũririe, nĩkĩ kĩratũma ũkorwo nĩ ũrandora mũno gũkĩra ũrĩa ararora andũ acio angĩ? Na kamwana kau gakĩmwĩra, ndagĩtarĩ akĩmwĩra, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa ndarĩ mũnini, nĩ wanjĩtire gwaku na ũgĩtuĩka wa kũhe iria rĩarĩ ihiũ na rĩarĩ na cama mwega, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ no ndirikanaga ũhoro waku. Atĩ cama ũcio ndaiguire wa iria mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ, cama ũcio no ũtũraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na nĩkĩo na ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ndirikanaga cama ũcio na no ndĩraũririkana nginya rĩu, ndingĩaga gũgũtungata nĩ tondũ wa wega ũrĩa wanjĩkĩire. Ngai arogĩtũteithio na ithuĩ mahinda-inĩ maya tutuĩke andũ a gũtungata Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũgĩtwaraga cama ũcio kahĩĩ kau konanirie atĩ mũndũ nĩ arĩririkanaga thutha wa mĩaka mĩingĩ atĩ ng'ania nĩ anjĩkirie ũndũ mwega, ng'ania nĩ anjĩkirie ũndũ mwega, na ng'ania nĩ ahatũrire hana, ng'ania nĩ atwaranĩte hamwe naniĩ na agatuĩka mũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na nĩkĩo no ũmũthĩ no tũririkanaga Kristo na mawĩko make, nĩ tondũ nĩ mawĩko ma cama. Bwana asifiwe. Nĩ mawĩko nginya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ tũiguaga cama wamo, atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩtũtiganĩria, atĩ rĩrĩa tũraigua tũrĩ arwaru nĩ okaga agatuĩka wa gũtũhonia, atĩ ona rĩrĩa tũkũigua twĩ hatĩka-inĩ nĩ tũĩ atĩ Kristo wa Ngai no atũmaga Roho wake Mũtheru na agatũhatũra thĩinĩ wa hatĩka iria tũkoretwo twĩ nacio. Na nĩkĩo na twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ũhoro wa ũhotani mũnene Mwathani Ngai atwĩkĩte, atĩ twarora mĩtũrĩre itũ nĩ tũrona cama wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atĩ nĩ atũrathimĩte ona kwĩna hatĩka nene thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai ndatũtiganĩirie, nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, agatwarana hamwe na ithuĩ na agatũtongoria. Tũkĩrĩ arũmĩrĩri ake, ona ithuĩ noguo tũgũkĩenda gwĩka. Bwana asifiwe. Atĩ ona ithuĩ nĩ tũkwenda gũtuĩka andũ marĩkaga ciĩko ciratiga mũcamo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ arĩa tũracemania hamwe nao. Mawĩko ma tha, mawĩko ma gũtugana na mawĩko ma gũteithĩrĩria. Na makĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa Christmas, tũririkane ona arĩa matarĩ na irio cia kũrĩa, nĩ wega tũmaririkane onao tũkamahe, ona arĩa arwaru tũtuĩke a kũmacerera, ona ciana iria ci thĩinĩ wa mĩciĩ matarĩ na aciari andũ mangĩmateithia tũkamaririkanaga. Atĩ tũgĩkũngũĩra ũguo tũkenete nĩ tondũ wa thigũkũ, Ngai nĩ aratũririkania atĩ ona ithuĩ tũkaririkanaga andũ acio angĩ matarĩ na gĩkeno kĩingĩ ta kĩu twĩ nakĩo, tũgatuĩka a kũgayana hamwe nao, tũgatuĩka a kũmateithĩrĩria na tũkamateithĩrĩria kũmahũthĩria mũtũrĩre nĩgetha onao matuĩke a kũhota kũrũgama na gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Koguo ĩkĩrĩ theme njega ya gũtũririkania atĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũtungate, na ti tũtungate maũndũ marĩa matagĩrĩire, no nĩ tũtungate kũringana na wendo wa Ngai, tũtungate ũrĩa tũriganĩtie nake, tũtungate kũringana na wendo wa Mwathani Jesũ. Nĩ tondũ ũcio nĩguo ũtungata ũrĩa Ngai atwĩtĩirie. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mwaka wa 2024, tũgĩthiĩ na mwaki ũcio wa gũtungatĩra Ngai, kũmũcũthĩrĩria atuĩkage mũteithia witũ na atuĩkage ũteithio witũ, nĩ tondũ tũrĩ ithiki tũtingĩhota, no hamwe na ithuĩ tũrĩ makĩria atorania. Ngai wa muoyo amũrathime, ona niĩ akĩndathima nĩgetha tũkĩingĩra mwaka wa 2024 Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, atũtongorie, atũhe hinya, atũrathime, ona atũteithie gũthiĩ na mbere na gũtwarithia ũtungata wake na mbere, nĩ tondũ nĩ ũtungata mwega na nĩ ũtungata wĩna umithio. Atĩ ko ithuothe twakorwo tũhana ũguo thĩinĩ wa thĩ, na mathĩ ĩno ĩngĩkorwo ĩhana igũrũ nĩ ũrĩa gwĩkwo gwĩkwega. Bwana asifiwe.
tukititwo thiini wa utheri ucio tugithie na mbere na gutambia utheri ucio kuri andu othe na tuthie na mbere na gwika kuringana na wendi wa Ngai. Ngai tuhoe. Twagwita Ngai mahinda maya muthamaki mwega ni tondu ni ukoretwo i hamwe na ithui gatwika uteithio witu na hinya witu. Onoko na mwathani mwega ni kwagiriire Jehova Ngai tuigire thiini wa uthamaki waku. Onoko na mwathani ni kwagiriire muthenya wa umuthi Ngai tuwone thiini wa mwaka mwiso wa 2023. Twaiga moko-ini maku twahoya Jehova Ngai thi na mbere na gutwarana hamwe na ithui ututeithie uguo Jehova Ngai wikagira mucamo thiini wa miturire itu. Ona ithu tutwike gwikira micamo thiini wa miturire ya andu aria baba mwega marabatara uteithio witu. Nitwahoya hinya waku no uteithio waku Ngai utwaranage hamwe na ithui mahinda mari mothe. Na ni wega-ini waku na murugo Jesu twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Ngai mwe amurathime na mwike wega. Tutuike musamo mwega tutuike karia niguo karia kega kena sama refreshing na refreshage miturire ya andu aria angi tigacoke kuriganirwo ni sama wa mwathani kena sama wa mwathani nginya wega koguo turugama na iguru tukiheane ndio citũ cia mũthenya wa kwĩyendera tukiina rwĩmbo namba 85 tutongoretio ni kwaya. Hymn number 85 tutongorio ni kwaya. Thank you.
Rũciũ nĩ kĩrĩa gĩkambĩrĩria thaa 3:30 nĩgetha twarĩkia gĩthomo kĩu andũ magĩthiĩ mainũke makahingũre mwaka na stairo ĩrĩa makwenda kũhingũra nayo. Ndĩreciria nĩ tũkũhingũra na stairo njega, koguo twĩtĩkĩre mũthenya wa rũciũ tũtirawicana happy new year tondũ tũtikĩrĩ tũraruga mwaka, no nĩ tũkawicana rũciũ. Rĩu nĩ ngeithi cia kũhingũra mwaka tũgĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ no agĩtwĩkĩte maũndũ manene. Arĩa mũkĩrĩ na ciana ciĩ secondary school, tafadhali mwĩtĩkĩre mũgatũtũmĩra mũthenya wa Jumatano tondũ nĩ tũkwenda gũikarania nao na twaranĩrie nao, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtuga na nĩ egũtwĩka wega. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ wega tondũ Ngai nĩ tũgũtungatĩte tũgĩkũinĩra tũgĩkũhoya ona tũkĩigua kiugo gĩaku. Ngai, twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte igongona rĩrĩ ritũ twakũrutĩra, na twagũthaitha mũno Ngai, o toguo watũririkania atĩ nĩ ũrabatara tũgĩe na mũcamo mwega kũrĩ arĩa tũikaranagia nao na arĩa matũraga na ithuĩ, ona tũgĩe na mũcamo mwega. Mwathani, we ũgĩtuona, twagũthaitha nĩgetha rĩu tũrahinga mwaka ũtũteithie Ngai gũtigana na maũndũ marĩa mothe Ngai tũngĩkorwo twĩkĩte mwaka-inĩ ũyũ matagũkenetie. O ũrĩa tũgarũraga kalenda na tũgacite, Mwathani tũteithie kũgarũra kalenda cia mũtũrĩre witũ, na nĩgetha tũriganĩrwo nĩ marĩa twĩkĩte matagũkenetie, tũkue marĩa magũkenetie, nĩgetha ũtwarane na ithuĩ. Gĩtue moko-inĩ maku mathaa marĩa matigaire, nĩgetha mwaka ũyũ ũthire twĩ tha-inĩ ciaku. Tũtongorie Mwathani, tũhithe, tũmenyerere, na Ngai watũrekereria tũkona mũthenya wa rũciũ tũ celebrate ũhotani waku, no tũgagũcokeria ngatho. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ no tũrathime tondũ nĩ ũtwendete, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ. Ngai arona ngoro ici acirathime, kũu no kuo ũteithio witũ umaga. Mũgĩe na ihinda rĩega rĩa thayũ na mwĩtĩkĩre tũrũgie mwaka wega na stairo ya gũkenia Ngai, nĩgetha Ngai ambanĩrĩrie na ithuĩ mwaka ũcio ũngĩ tũgũthiĩ. Tũkũina rwĩmbo rwitũ rwa kuma, nĩ rwĩmbo namba 81 tũtongorio nĩ kwaya.